Iroto kiumbuka na ndege ri ikoragwo ikiuga kindu gitagwo ni gugukorwo na divine favor. Iroti nyumbukite kaingiri u ukoraga kiroto kiu ri kwina horo wa witchcraft theine either ni ukoretwo ki entertain meciria matari mega kana ni kuri mundu urakugucia kana urenda guku drag into witchcraft. In eating in a dream ni mbaya sana. Sex dream iko ya guthahia ni guthahia. Kwa hivyo baraka ikuja unakuwa umeshika haraka. Naona wathahia uguo kirathimo either giuke kihanga hau kiregere hau kana kidio kana kidirect riu kigere njire ngindaihu umune fati sex dream irokorwo ina maumirira ati ni kuri kindu waruta nona yani no warikia ndeto yo wi ni gwati murumu. Gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties reu makurehere Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ. Broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Ngatho cia mwanya mũrori witũ ngũnyitie ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana kuma kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ. Njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ, mĩtambo twendete, mĩtambo ya mũhĩa wa maingĩ media. Ngwenda gũkũnyita ũgeni we ũratwĩrorera kana ũramũkĩra mĩtambo ĩno rita rĩaku rĩa mbere. Ĩtĩkĩra kuoya kiara gĩaku akorwo wĩna thimũ kanyama kau kandĩkĩtwo subscribe ũgatue subscribed ũcoke Ngai akĩgũteithia ingĩra hau ũguo hetagwo ha channel membership ona hau join plan nĩ nyingĩ hau nĩtwĩtĩkĩra kujoin amu channel ĩno nĩnjũĩ nĩ gũthiĩ kũndũ kũnene na Ngai nĩagũtũteithia tũkorwo tũgĩkinyĩra nginya andũ aingĩ na no wega ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa twambanĩrĩirie nao ũhoro wa joining. Nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno nĩmegũkorwo makĩjoini. Angĩkorwo nĩ ũrarigwo ũrĩa ũkũjoini ĩtĩkĩra kũhutia join then follow instructions nĩ gũkorwo ĩgũtwara step by step ũrĩa ũkorwo ũkĩjoini channel itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ I have a very special topic na nĩ topic twĩrĩgĩte kũhutia we nĩtũrĩgĩte gũkorwo na Hashon Maina gũkũ na nĩtwahutirie topic ĩgiĩ ũndũ wa iroto na tweka topic ĩyo rĩ so many people were blessed na nĩngoretwo ngĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩnjĩra mũhĩa you know that topic was an eye opener. No nĩ wega mũmĩke in depth nĩ kuga atĩ ndĩna andũ mandũmĩte na ciũria na gũkĩrĩ hihi nani ciũria ngĩethete iria tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ciĩgiĩ iroto. No mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria about positive dreams tigana icio cia kũmakania eke tũrore positive icio cia kũmakania nĩ tũrĩcirora hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ndĩkĩrĩ na mũgeni witũ ũguo ndũgathiũre mĩtambo tũthiĩ twĩ hamwe na ĩtĩkĩre kuoya link yaku wambie gushare nigetha tukorwo tũrĩ andũ aingĩ turerorera nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Karibu sana my brother. Thank you. Ũmũthĩ nĩ weita na tai ũmũthĩ njugire njĩkĩre this is new njugire ndĩringe gatai gatune executive na gatai gaka nĩ gatene mawe ndũnyiti muoyo nĩndirere tai ndĩ mũndũ wa tai no rĩu ndĩraiguire tu ndĩraiguire ũndũ wa nyingĩra atĩrĩrĩ tondũ wathiĩ kwaria ũhoro wa the topic ya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Ngai na iroto and it's a very serious topic. Ndũkĩhana pastor. Wow. You looking good. Yeah, thank you. You looking good. Ukaje? Niĩ ndĩ sawa. Na ndĩna thayũ. Sorry, na Ngai nĩ akoretwo mwega. Kuma rĩrĩgana
na ona ni ngiuga show yo ri twaririe horo wa iroto ri na tutiakimenyaga ri tutiharĩirie no uri undu ukaga no horo okire ona ni nyonete feedback yayo ri ni overwhelming, it's very positive na ngona anga area yo ni kwenda tumihutangie muno kuringana ura Ngai agutuhotithia tondu anga andu marotaga na ngucia ngando ingi makwamite ti ati matiaragirio ni Ngai na ti ati Ngai ndamonagia direction na ti ati Ngai ndamakanagia tondu irondo ikiri cia mithemba mingi no ni kuonania people could be in situations no ni monetio but they fail to act makia kwa tondu ringi mati understandire neguo tondu riri Ngai ni language iri aragia nayo na nikio iguaga akihinyiriria andu methe omenyo tondu wona wagi omenyo ri ugiaga no menyo nginya wa kumenya language ya Ngai aragiete uri arakwa nona na ngakimunyita ogeni eroreria itu uria muri inyuĩ mwandikite message mukahura thimu karibuni sana riu nigetha tuhutangie horo ucio uria roho wa Ngai agututeithia amen gwetagwo gutambura andu eri kana atatu no wega andu aya makaiguaga ni tuonaga ndumiriri ciao and we really appreciate wa mbere kwina mutumia munata wakwa ukoragwo Germany topic yo nira murathimire muno no cindi gutindange mugweta no amukira ngeithi no ni urahurira ni turaraniirie ngima huya mundu retwo Stephen Ndini na Hashon umenichanua sana especially on the issue of dreams. God richly bless you. Word of the day is surely God's doing. Na mundu retwo Stephen Mwangi here I am listening carefully after kusumbuana na Dr. kila wakati. Asanteni sana, mbarikiwe. Ugenake kaugati today is Wednesday and Reverend Nahashon Maina will talk today. I trust the way okagirira thirikari with concrete evidence. Evra suggest ndimurehe na mundu gwitwo Mukui Modo. Apparently he's coming this week. Oya ara suggest weke show combine hamwe. Elizabeth Njambi, praise God, servants of God, a very good insight of the dreams that I've never thought of. We should respect the presidency, office seat. God bless Kenya. Asho Karugati, very good advice, senior brother to Mohi and Hashon. May God's blessing be upon you. Morals of most Kenyans are decayed. Niko nigana show ya ariati adone ya nogu. Ne hida ria Ngai kureheria andu wake. The prophecies are live 2025 for hau ne hake hau digutidagirekereria kethome mundu ungi umwe aretwo Rastaman Kennedy. Very nice interpretation. Dreams are valid but action after that matters. Kwikana gitwira mundu kiroto kiu ni ufati woe makinya. Give thanks. Give thanks to God all the time. Mundu wa mwisho aretwo Penina Baire. Nahashon Maina, thank you for giving good advice to this young man. Muhia ugakiona the feedback very encouraging, very encouraging. Nikyo ndimeraga tiganeo ni tumendete muno tingiokaga haha tungioka gwika ate no riu riria marandika oguo ri we feel that we are encouraged na tuiguaga kweli continue doing that. We continue doing ni hari handu murathie kana ni kuri undu mureka no guo mureka ri ni kuronania ni ta muhuri muhuragirwo ni Ngai atiriri kuna kazi yangu mnafanya na tondu ni mwirutire gwika oguo ri na ni ndi muhuthagira amen nona riu tukanyiha muno nigetha Ngai agituhuthire riu ri gituhoithirie twambiririe ithe bitu ni twagutia mahinda-ini maya ma rucini kana ma miaraho ni tondu wi mwega na twoka thiini wa ritwa ria muru waku wa mumwe uria watukwiriire akiheana muoyo wake nigetha na ithu tukeyoera muoyo witu wa tene na tene. Ni twagutia na twagucokeria ngatho tondu wa maundu maingi wikite nigetha wonanie ati titheru wi mutugi ona wi mutana kuri ithwe. Ni thengio ni tondu wa gutuiga muoyo ona gutuhe miri na hinya ona gutuhonia ria turarwarite homa ni utuhonetie ngumo na guciro gucokerera. Ni thengio ni tondu wa ihinda rire watuhe nigetha tuke tu expound maundu matiganite muno makiria megie uria waragiria andu metoro muno makiria uhoro-ini wa iroto. Twakuhoya roho waku mutheru oke nigetha atuhe utauri wa ciuria iria tukurio kana iria ciuritio na nigetha andu aku mahote kugia na a wealth of knowledge na nigetha hindi iria ukumatumira
messages na iroto makahotaga kumenya uria megwika na nigetha miturire yao igite o kugacira na tu ni gwika uguo Ngai ni tondu gutiri hindi wehokirwo kana ukihoywo nawe ugikira kana ukireka gucokia undu uria wothe Ngai tungithitangirwo ugirie utwaririe kana ututungate niguo twaheria riu na undu wa hinya wa thakame ya gaturume gaku twakuhoya turugame mbere yaku tuiguike na ningi ucoke utungata waku utukinyire no kinyire andu aku na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Karibu sana. Riu mwirori tukwambiriria tabarira na ngumiambiriria biako na igwa ciuria cie nyingi. It's all about positive dreams. No kebe hihi ugituika introduction in to yes. Okay, riu ri nigetha hote kuingira horo introduction ri tathomera Ayubu 33 nigetha andu mamenye iroto ri ciumaga ku Ayubu 33 mwari wa 15 na 16 Ayubu 33 15 33 15 and 16 15 and 16 yeah atiriria andu mari toro Ngai amaragiria na njira ya iroto na cioneki okay agatuma maigue uria arenda kuga na akamatigira ruri rwa kumakania okay riu ri riu no igua ati andu matirotaga uguo na ngiuka kuingira horo-ini ucio ri reke njuge ni kuri iroto iroto ni classified ni kuri iroto mundu arotaga iroto nomo nona cia maundu maria watindira atindo giciria maundu maria maraguthumbura tari no ndu ngiguthumbura muno ni urotaga iroto ihana undu ucio ni kuri iroto ingi ciumaga nduma-ini nona ni kuri iroto ciumaga nduma-ini iroto cia gukudirail iroto cia gugwikira guoya iroto cia gutuma yani wage thayo iroto cia kuiya thayo waku nona yani iroto njurutu cia gukurehera maundu matari mega cia kuguoyohia na ni kuri iroto ciumaga kuri Ngai okay iroto cia kwa Ngai ikoragwo ire warnings kuri iroto cia warnings ni kuri iroto ciukaga gukuhamasisha ati kuri nondu wi mbere either mwega kana muru na ni kuri iroto ingi Ngai arehage tondu you are not stable yes nduremenya na ni ukoretwo ringi ukiuria Ngai am I in the right am I in the wrong turi nawe Ngai ni arehaga kiroto gia gutuma u relax nona kiroto gia gutuma riu utige kumaka no utige gwitanga kiroto gia gukuhe thayo tu nona riu gukiringanaga na igioka atia na setting yakio na emotions iria ciuma hau thiini na feelings last time ndakwirire ati hindi ria andu mekurota ri na matua kudeal na iroto ciao ri it is very very good ukamakaga no cannot down the emotions feelings iria uma nacio tondu icio ni ikoragwo ikuete weight nene muno the hidden things iria hihi unge confuse we gukorwo kiroto kiu kiuma ndu ikore iroto ikoragwo ire thogothanu muno nduririkanaga nduramenya kiambiriirie ha kirikiire ku kana kirikiire ku no ni kuri tundu raririkana tuma very distinct to hint no gitiuma ate na flow atiki no kiroto kiu ni uraigwa fiu ni kiregire kuma riu mundu ni endaga kumark nguiguaga atia hindi yo ni hotaga kumenya niki ngwendaga kwirwo ungikorwo ni ukumakite umenye message ira yuma hau irendo make nego nona it is calling for he undu wagi ukumakia haya ungirota kiroto uraigwa we free ukenete riu kiu ni kiroto gia ku relax now usikue na wasiwasi mambo si mabaya riu sasa shukuru okay nona tondu riu iroto ciukaga ukwira atiriri muratwarana atia na Ngai tondu Ngai ni spirit
Yes. Nona na hindi ya wako mari he is able to communicate to your spirit tondu hindi yo nduri na murugarugo muingi nduri na meciria maingi ureciria nduri na stress me kiongo nona nduri na andu muranegena nao nduri kundu thie uri o hau ukomete riu Ngai ni ahotaga kuoya roho waku akahutwara ona jani akakumenyithia maundu na ta riu ngwire ni kuri andu aingi muno mari in trouble thiini wa muturire tondu Ngai ni amawonete kana ni manarota akona kiroto kiu ni kianoka maita maingi muno no riu ri ni tondu dio iroto ria ciugaga na dio iria indiragwo nacio ri I did nothing so I just wake up and just remember I remember the dream gacoka ningi ngaikara thutha thiku ithatu gigoka ringi na kiroto kimwe nginya no urote thiku ithatu kirumaniririo the same dream riu kiu kwanja ukoragwo kirwo there is an agency hari na agency iguru muno ya information yo raheo hau so it is very dangerous ugekorwo wi mundu wa Ngai na ndurahota go tap into the knowledge of dreams nona na ndakurire hindi wengi ngikwira akonde kuri area andu mekwenda maheo empowerment ni uhoro wa iroto tondu ona ni andu aingi muno matekeirwo advantage ni diviners nona ukarota kiundu ugathii ukera mundu ucio akamenya roho waku ni kuri undu huana akajia go pray on you akajia na ndora ni mari manipulations ni maiyaga nginya iroto ciaku mundu ucio ni akuiya kiruru giaku kia iroto na ni akuiya destiny yaku yes so iroto ciaku nduthia gukiraga anybody hoya Ngai akuhe knowledge ya kumenyaga information ya iroto ria yukaga kana akorwo ni uraigwa fiu information yo ndirakuingira ri uhoe Ngai akuhe mundu trustworthy mundu ngiraga iroto ciaku agagutaurira no anyita tariu ni kuri andu ona ingiona thimo yake ni menyaga egu ni kuri undu arotete ni aroti ni kuri undu arotete na gakiamba gagithikiriria na roho wa Ngai agakindeithia ngahota kumenya niki kirathie na mbere uguo mandiku macio marenda kuga atiriri Ngai ni aragia na andu ke hindi ya metoro nigetha ahote gu communicate uhoro wa roho kurio na nigetha andu acio mahote kuoya message iyo mahote kumirehe in the physical tondu ringi undu uria wawonwo ri wigie muturire waku uri uratura wigie wira uri uraruta wigie mucie waku wigie relationships ciaku maundu ta macio nona so no nginya riu na tondu ni uhoyaga ri Ngai kaingi acokagia na iroto andu aingi a very big percentage ya andu Ngai amaragiria ria metoro confirmaga na iroto ni rio riu mahotaga go tap into the spirit makamenya uria kurathie ndika nona so riu ngwiciria no twike ati riu no tugiciria actually hena line ndatiga very important tutathoma nginya 16 ha thiroga atiriri ekaga uguo atumia andu matigacoke gwika maundu moru na atumia matigacoke gwitia ndagereka manangu na ni amahonokagia kuma gikuini Ngai arugaga andu na kumatumira mirimu akiyuria ruo mire yothe ru ni athi yumite roto ni athi no ru ni atiriri ni ura ndakwirire atiriri Ngai ti entertainer Ngai ndangĩkũrehera kĩroto atĩ nĩgetha ũtheke ũkĩrĩ ũkenete ũkanaire andũ icoke ũhoro ũcio thire Ngai ekaga atũmaga ũrote tondũ wa itũmi ici nĩ agũkanie kana akuonie njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgera nĩguo ndikanona akuonie ũrĩa wagĩrĩire gwĩka maũndũ kana akũmenyithia atĩrĩrĩ mbere yaku rĩ kwĩna maũndũ mega ngũigĩire nĩguo tariu hindi ria nona hindi ria andu Ngai me mathina-ini muno hindi ria mari hateka-ini muno hindi yo nirio marotaga iroto cia destiny hindi me mathina-ini tondu hindi yo riu nirio ubataraga riu Ngai akwaririe na akuhe undu positive riu Ngai hindi yo riu at your lowest hindi yo nirio Ngai arehaga iroto cia kiria ugatuika hindi yo nirio wonaga wina nyumba kundu very posh hindi yo nirio wonaga wina maundu manene no in the physical stress iria wina cio wi muhateke muno
Onarari gweno nyumba we muhateke we muhateke muno no hindi Ngai akoragwo akienda ugathe strength ugathaga strength niki ni kumenya the future is bright uguo ngiko ni witikitie Ngai na niwe ni aragia na iroto na ni wona kiroto kiu no waigua kiri na all characteristics cia Ngai you get strong no kahota guthie na mbere teka tukiri iroto ni tondu ni nyandikite ciuria cigana ona na kiuria kia mbere ri it is about dreams about flying in an aeroplane iroto cio ngiroto kiumbuka na ndege what do they really mean actually mean ugiroto kiumbuka na ndege ri most of the times kiroto ni kiri characteristics ciakio tondu ni kiri dynamics iria giukire nacio tondu no ni gukuringana wonire ki hindi yo uma ndege-ini ni andu aria muma nao ni umamenyire ni ukumenyaga kuri urathie gukirie tene getha uingire ndege-ini but the most basic interpretation of kuiona wi ndege-ini iguru ikoragwo ikiuga kindu gitagwo ni gugukorwo na divine favor ona ni kuri favor igugukora favor na go explain undu ucio na example ya atiriri nigetha hote kunyita wega kana mwiroreri hote kunyita wega tariu tungiuma haha ri twirane tuthie Dar es Salaam ni haice bathi nawe haice ndege sorry wa mbere ithuĩ nĩ tũgũkinya Dar es Salaam no tũrĩkinya no we will have different experiences exactly nĩ kuga atĩa we ũthire na ndege rĩ ndũnogete mũno aca wona tondu nĩ wĩ ndege no mathaa manini ona rĩngĩ nĩ ta ndagĩka 50 kana ithaa ũkoĩ Dar es Salaam niĩ nguma haha thaa 1 ya kĩroko ngakinya thaa 1 ya kĩroko rũciũ nona na nĩ ngũkorwo nduvĩtio mũno na njiguĩte inegene rĩingĩ mũno rĩa bathi na ngona irĩma nyingĩ nĩ ngũkinya nogete mũno no ithuĩ rĩ tũgũthiaga kĩ kũndũ kũmwe tũgũthiaga kũndũ kũmwe ũguo rĩ ũngĩona kĩroto atĩ wĩ ndege-inĩ rĩ nĩ kuonania there will be a supernatural ease thĩinĩ wa achieve maũndũ marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo kana challenges iria wĩ nacio atĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũgũkorwo na ũhũthũ yani nĩ ngũtũma favor ya mũthemba nĩ ngũgũtũmĩra destiny connectors andu hihi kindu urariga gugikauma ku ndukumenya uria gioka no ugukora tu uri onakio witagwo divine favor nona ugu no kiumbuka na ndege although ndakwira ni kuringanaga na dynamics ya kiroto kiu no ungikorwo tu we wi hateka-ini uguo tu kana ma issues maya ma muturire ucoke ukome uguo urote wone wi ndege-ini na ringi ona nduru waingira ndege nona na ni urona biu wi kundu iguru muthiete biu umenye riu witagwo divine favor ikoro tokiumbuka we mwenyewe kiuti kiega tundu mundu arotaga kwe ona ni no ndirona ciuria tukorota ni wobururuka kuma murimo uyu nginya uri ungi no agera iguru wa mbere tarugu ni kuri andu aingi maugaga atiriri maugaga ati riu ni kuonania wi roho-ini muno nikio riu Ngai aratuma umbuke Ngai uria mau ni maheni may I beg to differ karwimbo kahakiri ira gwatiriri daimono ciumbuke daimono ciumbukaga ni ire mathagu oya riu ri kurota kiumbuka ri uhoro cio wa kumbuka hari mundu ri muno ndukoragwo uri uthamaki-ini wa Ngai it is not in the kingdom of God andu aria mombukaga ri na aria riu mahuthagira maundu macio ri ni uthamaki uri ungi wa nduma kuu ni kumbukagwo ona arogi ni mombukaga na ihato ithe ndonona thenema cia Potter whatever riu acio ri acio ni mari kiundu kiu uguo tondu wa mbere naturally ndwagirire kumbuka ati atari ndege ati waingira ndwagirire kumbuka kora uga gutengera ukona uratengera urathie ugathie ona ugakira ngari that is natural riu iyo ni kuonania Ngai ni akuhe supernatural speed ya gukinya kuri yani ni ugwika maundu maku na njira nene na njira ya yani na ihinda inini muno nona ni agukuhe supernatural speed no kumbuka ona ni tene niguo ndoigaga
ndoigaga ndikonja ingĩarotire nyumbũkĩte kaingĩ rĩu ũkoraga kĩroto kĩu rĩ kwĩna ũhoro wa witchcraft thĩinĩ kwĩna ũhoro wa witchcraft either nĩ ũkoretwo ũkĩ-entertain meciria matarĩ mega kana nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũgucia kana ũrenda gũkũ-drag into witchcraft. Kana nĩ kũrĩ manipulation cia witchcraft irekĩka na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku kĩrahũthĩka kũu thĩinĩ wa witchcraft ĩyo. Either kũrĩ mũndũ ũtwarĩte kĩndũ gĩaku kũrĩ wachawi nona rĩu nĩgetha Ngai akuonie akũmenyithie ti kwega rĩ rĩu nĩ ũkuona ũkĩũmbũka ndwagĩrĩire kũmbũka nona rĩrĩa kĩroto kĩngĩ na gĩkĩ nĩkĩo andũ nĩ maroria mũno ati dreaming about eating meat and festivities. Eating meat and festivities. Yes. Wa mbere o ũrĩa ngwĩrire harĩa mbere dynamics nĩ iramata cia kĩroto na rĩu nĩ gũkũmata kana nyama ici nĩ njĩthĩ cingĩkorwo irĩ njĩthĩ rĩu kĩu nĩ gĩkuũ direct. Ũngĩrota ũkĩona nyama njĩthĩ kwanja nona ithĩnja ũrĩa wonaga mbũri ĩgĩthĩnjwo rĩ ithe nduona rĩu yarutwo rũa rĩ ũrĩa wonaga kĩrwambu kĩu mara mau nginya ũkaigua rũta rwaiyũra kanua in the dream ũkaigua kanua nĩ kaiyũra rũta because you know of course kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrorera nyama igĩthĩnjwo rĩ ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mangĩrorera nyama igĩthĩnjwo matingĩrĩa in our disgust rĩu mũndũ ũcio endaga akore nĩ mũthĩnjire na nyama itayarĩ ũkũrĩa niĩ na ta rĩu niĩ ona tũngĩthĩnja mũrĩre ũrĩa ngũrĩa nyama icio ngũrĩa tũnyama tũnini mũno tondũ rĩu he kĩũndũ kĩrĩa kiumire harĩa gĩa kuona indo igĩthĩnjwo rĩu ũngĩrota na nyama njĩthĩ ũrote na nyama njĩthĩ na nĩ nyingĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũrona iracerio ici ikarutwo gũkũ igatwarwo na gũkũ ingĩ gĩthaburia-inĩ rĩu kĩu nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ close to you na mostly ũgĩũkĩra ũkoragwo nĩ thimũ tondũ kaingĩ kĩroto kĩu gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũrekĩka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arathiĩ rĩ nĩrĩo rĩu that message yũkaga nĩ hinya mũno ta rĩu ũrote iroto icio ti common kwagĩa kuona manyama methĩ ti common na ũngĩkorwo nĩ warning ũraheo we Ngai nĩ akwendete mũno we Ngai akwendete na nĩ arenda ũrũgamie gĩkuũ kĩu he gĩkuũ gĩgwĩkĩka kĩa mũndũ mwe very close na akonda kuĩte na ndũkũigua any bad news Ngai nĩ akũhe chance ũrũgamie gĩkuũ kĩu nĩ gũkorwo rĩrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha arũgamie no reke twambe tũthiĩ na mbere na iroto haya nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ rĩu nyama hehu ũngĩrota ũkĩrĩa nyama hehu rĩu kũndũ rĩngĩ mwe mapatĩ-inĩ no nyama iroka metura ndũĩ rĩu nakĩo kĩroto kĩu nĩ kĩũru no kĩũru nakĩo tondũ rĩu kĩroto kĩu nĩ kĩroto you are being initiated into the occult into something kũrĩa nyama especially kũrĩa kĩroto gĩothe kĩgiĩ kũrĩa thĩinĩ wa any eating in a dream nĩ mbaya sana tondũ kũrĩa maũndũ either ũkorwo nĩ kũ-initiate ũra-initiate thĩinĩ wa rituals cia dark world kana nĩ kũwikenwo ũrawikenwo in readiness for an attack kũrĩa tondũ ũmenye mwĩrĩ warĩa in a dream he indo wekĩrwo andũ nĩ kuona monaga tarĩ kĩroto it is a real world indo ciaingĩra thĩinĩ tondũ nginya no ngĩrĩa ũhũne piũ nginya hĩndĩ ĩyo kũu kĩroto-inĩ ũiguaga ũhũnie biũ ndũngĩrĩa kĩndũ kĩngĩ it is your spirit man nĩwe ũraheo ũhoro ũcio na arĩ na experiences actually nĩwe ũkoragwo gũkuĩire feelings nĩwe ũkoragwo gũkuĩire emotions nona ũguo gũkuĩte wĩ wothe nona nginya meciria maku nginya kanua gaku everything is there ũhoro wa kũrĩa thĩinĩ wa kwanja nyama rĩu ũkoragwo ĩrĩ initiation you are being initiated into either the occult or the dark world so no wagĩrĩire gũkĩra no kanje ndeto icio mũno kana you are being weakened kũrĩ attack njũru mũno yũkĩte na tondũ wĩ strongly rĩu wambe ũheo indo cia gũkũ weaken wambe ũheo spiritual you know ũheo gĩko spiritual ta rĩu kũrĩa nyama nĩ poison you are being poisoned nĩgetha rĩu rĩ in the spirit ũgũagwe tondũ wĩ igũrũ mũno ũke thĩ
riu riamu-ini ria mangikutha ĩrĩa magũta iria mangigutamura riu makona nigetha uke haria mangikuringa ri no uheirwo indo fulani ni tore riu wonaga ta riu ringi airetu aria meragwo mekanagirira mucere ri target ya kindu kiu ri kamucere kau ri ni wirigwo nona nigetha akubore kana nigetha ugikuo uthamio from point A to point B riu na cirio cia kiroto-ini ri ikoragwo ire the same ni cia go poison ni cia go prepare for an attack ni weekend riu roho waku utuike weak watuika weak niguo na ni nigetha witiki undu ucio ndukoragwo wi wa itheru ri he kiroto ndarotete hindi imwe tene around to around to 9 to 10 na kiroto kiu kiari serious muno tondu maundu maria macokete gwikika thutha uyu nyonaga ni kiroto kiu ndonetio na ni hindi marekika riu ngirota ngiona ndi handu bara fulani ya Nairobi bara nene ngithie ngiona ndaingirio kundu ate kwina kanithai no kwina kundu basement ngithie ngiingirio kundu na andu aria twari nao ri ndiramamenya kwaje ungikona kiroto-ini ati andu aria mwina andu mwinao no nduramamenya icio ni daimono these are enemies munacio hako ha nikio matarenda ku expose nia okay no ni urona mwina andu mutwaranite but you can see their faces mahithite muthio mao tondu ti andu ega nona na kuria mathire makindwara kanitha ucio kuria twaingirire ri twaingirire kundu basement ni twathire tugikora kwina kundu kuranyuo thubu na mitwe ya mburi na makigura mutwe na tukiria mutwe na thubu no igua ri maundu maria ndirakwira no aria ithe ndiaria nona ni hindi yo ri ndari guku muno kiroho-ini so ndokira ri ni ndahoire Ngai na ngikanja undu ucio na ngiurega na ngwiciria Ngai ni onire wona undu ucio waga gwikika uria acokire agika ni ndathira muhia ngoda gukwira witigie kana urege nona muthenya uyu ungi the following day ni ndarotire na ni kiroko kwanja ni njukirite gacoka toro ndarotire ndonire ndekirwo kindu kanua kanyamu kahana ta gatawa ngiona ndekirwo kindu kanua nona ndekirwo kindu kanua ri ngirwo merie ni kiroto-ini riu ngimeria ndirakwira muhia ndameria kindu kiu gatawa kau gagikinya nda urwatahika ni ndekirwo deliverance ndatahikire uria utahikaga yani duratiga na duratiga kinyo gaturwo ni ha haria ndaiguirire ndo ndaiguire ni guturwo ni githuri ni ro ndahikire ni ndokirire njukiririe piro tondu riu ndire ngomeire matahiko nginya ni ndamaigua ndiagorire matahiko no kimu hatiri ona hatiari no in spirit no atahika ni datahikio in spirit ona riu ndio ndacokirie meciria makwa thutha ngiona indo iria ndirarithitio nicio ndatahi hindi ndio ndetikire iroto ikoragwo iri real when you eat believe you have eaten yes ni urite tiga kwa undu ucio tari theru we believe you have eaten na ukire ukanje maundu macio ona akondu moi akone kuwikenwo akone maundu moru maroka you cancel those things yes na wikire thakame ya Jesu iguru wa kigongona kiu hau information ira umie urugamie kigongona gia thakame ya Jesu gikwaririe no here wow let's talk about no na riu ni nyama heu turiho iroto ni cia kuria you about meat and festivities kurota no hiki hiki direct ni mbaya tumeeretho okay ona taru no na maruga marugari kuri maruga maita yani ketwabe twari horo hiki uhiki ti undu mwega tondu uhikire wika mandiko mangĩ moigaga atiriri mundu ni agatiga ithe na nyina manyitithanio na muka matuike kindu kimwe
maruge kindu kimwe riu ungirota no hiki ni uthama ni uthii gutuika kindu kimwe kundu kungi kanja muno nona tukiambiriria cungugite atia ati positive dreams riu ndiroria uikine negative utira kwa ni positive uiki ndukanarote no hiki uge ati ni kiroto kiega kiu ni kiroto kiu wagiriire gukanja na ihenya muno wow uiki ni guthie ndasonga ni guthie ni guthie kunyitana na ngomi cianyu ni mutuike kindu kimwe na kou yes what dogi ikorota no hiki wikiroto kia riri about going to another country ogirota githie to another country the spirit ireda gukwira atiriri ni gukorwo na drastic changes in your life in our life yaku drastic changes in our either relationship taru no urote ugithie bururi ungi mutigane na your girlfriend kana mutimia waku okay na uthie into another marriage ona ungirota ugithie bururi ungi no ukore ringi your career will change okay ne career yaku ne gucenjia ringi urari journalist nducio ni uguthia ringi ni ugikora kundu kungi into another career ona kana wira uri urarutaga ringi urota wi bururi ungi ringi nduka hau endagiria nduka yaku kuri undu uguka nduka yaku ithamire handu hangi uthamire handu hangi yani life your life will change so it's like territorial change and maybe personal relationships career nona yani you change rera niri gucenjia ronde bururi ungi ni kuga atiriri wathie riu to new people new sightings new everything is new languages nona where we draw the line kana changes she go see positive ni gukuringana na riri ni gukuringana na dynamics ya kiroto kiu cioka atia waro yani tondu ringi no urote ringi wathie Uganda nona mundu arota athie Uganda ri na mundu arota athie America ri these are two different very different people yes tondu korona ni atiriri change area iguka mundu ari mundu warota America ri ni nene muno it will change even the way maundu make mothe ni megucenjia guthi dimension ona na riu gukuringana na totau no urote ugithie America no ndurenda no ni guka kiundu gitari kiega warota warota wekora no wathie America uguo ni korona ni atiriri change ile guka thiini wa muturire waku ri ti positive nona ti change njega we you don't want it yes no ni guka wow ona ngikora njera ini yes njera kiri bururi ungi njera ri bururi ungi kuraringana na context kuraringana na dynamics ya kiroto kiu uria kihana atia niki wona how ukite atia nikio igire ngira andu atiriri learn to record recordaga kiroto utana tuika corrupted ni maundu ma muthenya ri na ni warota kiroto no tabori ukira taruni ni kuri hindi ingirota kiroto nyone ringi kwandika ri ni tedious muno ngoka haha thimu-ini ngekira recorda voice note ngari uria nyonire uria no uria ngufiragi ngari then that is what I'll file yes iri voice note nego nona tondu ni kuri iroto wonaga hii aipotelei bure tanyitira hanini okay abio kunde tumae kidogo yes ndirikanie mwirori horo wa Pecheta Properties Limited kuria Kikambala ni mwakiona video yaguo kuhana ne turabugana ciringi 300 no wiki ino twina offer ire kurani kuma muthenya wa irani kuma Tuesday ni muthenya wa iyo nginya Tuesday ya wiki ino enge bro turabu kuna 300 turabu kuna ciringi 150 wabuka ugakorwo ukigwatira free site visit uthikura mugunda-ini ona je kuri andu ingi muno makoretwo makigithia na mugunda ucio na matire mawona we wigitheti na mugunda ucio na ndwe wawona we ni tugutwara we nawe urenda ugathie na andu aria maigithietie mugunda-ini ucio
na hihi ni ora prospect gukorwo ukigura kuria waiga deposit ya 150,000 nitwa utwara na SGR uthie wiyonere mugunda uria utige gugionaga utige guthakira video haha nigetha ukorwo ugitua matua maku mako invest mugunda utedia shilingi milioni 3 na payment plan up to 5 months na deposit no igwa kiumia giki ni shilingi 150 hura thimwe wani na Madam Phyllis book ya slot stitikaire nyingi nigetha twako tugithie twi hamwe ona ni no ngakorwo ku twako na ando agiwe tukireha guku chano-ini ona Mr. Nahashon ngikihota no ndimugucie ngithura ndingithura tuthie tukone bururi ucio tukone bururi ni ndakionire ona wahota guthie uguo kore hihi wahota gwiciria ni wigwatire kamwe kure kahora no uthie mwene akwire riu ri we tondu kwanja riu we wa kambuni ri oya karia ino ya mundu gwitwo muheari ni ndureke ndujeragirio tubeca tunini we ukahora igwatire kari ngeigwa wega tiri wa Mombasa kundu kurakwo BNB ni kundu gwa bata ano wonire uria twathukumwo hindi iyo hindi twathiete ano ni mari investments mundu imagine motu kumeri tauni ndekagira kona kaburoko kamwe tu kundu ikaraga kaburoko kamwe tu karehe bia cia wake tu kaburoko kamwe wafutha ni bia afutha ni mbeca ona uru wake ona retirement ithakata yo aikoka nyumba kamwe 2 nights ni 30 imagine ndikona kaburo kugena nyumba 10 hai 320 a night we ni uturage thamari kuona thi ugituraga Malaysia ni wirolagira bururi ni riu andu tacio ri andu tacio nio ihinda ria uria kinya ria kwehera thi ri nio meragwo ni mahuruka niguo ni kuri kuhuruka na gukua kumundu hurukaga kuri mundu hurukaga tondu riu ri mundu ucio arari busy nona na business yake ni iramurehagira faida muturire wake urari quality ni arekite maundu maingi muno maria aneciria na anabanga muturire-ini wake riu agakinya handu riu agagikoma mundu ucio ni kuhuruka tondu arari wira-ini ari busy they were working na ni kuri ungi ni gukua akua agerire mwenda zake uthie wathie mwenda zake anyways tuthiite wega fiu mundu othe ukohihia kienda ugathie na ithue Tuesday arania na Madam Phyllis na nambeo ndina kiuria kia mwisho Nahashon juria kigiroto tugithie kurikia ni twaritie horo wa guthie bururi ungi mwiki nyama ni twari kiugo kiroto kia dreaming about having money we onio nyitite mabesha direct interpretation yako ingikongecira ni uguciona but I don't besha ri besha tariu no urote wina bia na tariu na kuri andu marotaga makirogota ni ndanarota ngirogota bia kirogota thi na kaingi hindi ria mundu akora tariu nona hindi ria urarota na bia kaingi ni ukoragwo wina wi muharu muno tari kindu oguo kiroto kiu ri no kirehwo ni hali irio ri nona no ukorwo you really need money ona na ni ureciri horo wa bia muno riu ni kuri iroto ciumaga hakiri-ini cia mundu na mihango-ini iria watindira ni ukurota kiroto kihana uguo na tariu ringi no urote na bia no gutire handu murahutania na bia tariu for example a student mundu wi cukuru arote na mafia maingi ti handu marahutania riu kiroto kiu giake kina meaning kina meaning tondu weri ndari handu tibia aretha we cukuru nona ona gutire handu arabatara bia tondu maundu make ri mekagwo ni aciari ake kana ni andu aria makirugamaga nake riu mundu tocio ngirota onete bia ri onete bia nyingi it could tell him or her ati uria atransactaga maundu make ma muturire ni gukugia na boost maundu-ini make tariu ringi ona angikorwo murutwo no kumini ati he githomo atanyitaga
na riu ni agucoka gukinyita ni kwambia ukinyita nona because money is transactional. Yes, you see, money is transactional. So if you have it, the easier you transact life. Exactly. Nona no riu ugikorwo ringi ni you are umesota yani nduna mbia no urote ne meciria maku na kiroto kiu kiage meaning. Could it symbolize ati maundu maku ni mekona ease transactional wise maundu mari urenda gwika ri ni marikikaga na ihenya taru ne tuge for example ne tuge we mundu wonete ena content njaga muno na mundu ucio no wende oke guku chano-ini ino na either mundu ucio ri ukorwo ringi in society wise ri ti mundu ungikinyira mundu ringi we iguru riu no urote wina mbia gukwira atiriri tiga gwitigira mukore wethio mwiri uri urenda the transaction will be easy. Yani thini wa rira ria kure wina rira riu ria go transact maundu maku raithi. Yes. No, you can be able to transact your issues easily. Mukore ndegukũritũhĩra nĩ kuonania atĩa you have that emotional currency go transact uri urenda uke maisha-inĩ maku kana kindu kĩrĩa urenda kana position urenda guthie. You have that you know emotional currency. Spiritual currency ya go transact no nai ya gukinya haria urenda gukinya. Wow. Good explanation. Yes. I'm still learning. Ni cio question ni go kirathi. Taru nda ihuria. Alright wathoma nda ihuria diary ino. Umenye ni wagurira diary ingi. No problem. No problem. Ino rekirie kuihura. Ndigukiro ha ihana gift. Niguo. Ona ni ino ni gift ni mundu ahire gift. Ona ni turafatara tablet ingi. One for guest wa mweno. Exactly nigetha riri. Akoo ni guthoma ri ngatiga kurora thimu-ini ngai kona yakwa na ni ndirakirifa another tablet. Mr. Charles ngai ni akuhutia uria akuhutia tuongerere ingi tondu wengi kwagirio kaundu igikati riu ri no kirathimo no kia mukorire regardless kirathimo no kia mukorire ni kurike turarikia no hena kindu itagire itoritie uria tondu irote ndi kuga ni positive but to my shock dakora ni shirani some of them are not positive. These negative ones how do I cancel tondu ai kana waturire uria tungigwatira iria njega isi juru tu cancel ate the same way is only that of course ruma hoya mari ukihoya ri ni makurega na kuhinga na kuhingithia na gukana na kwehutia any evidence tondu reke nguire nigetha undu muru gukore na utuike communicated in a dream hari process ikoragwo ethietwo ona kuria kiroto kiu kioima ri hari process ikoragwo ethietwo riu mane maumirira ma process iyo na nikio raigua ungirega gwika undu you suffer ni ukona damage ona ni kuri mundu gukua ona ni tari for example ngumakie muno muiritu wakwa agiuka kuona accident ati ni ukugururi kaitu karia gakwa karia kararikirie kiu haha ri do you know onire accident mweri wa gatatu last year do you know kuma December January na February he kiroto ndarotire gicokerire maita macho matatu ndaco okay ni ndagikanjire tondu korwo ndiagikanjire ri I think it could have been worse. Yes no ndenda gukwira atiriri muhia ni tamenya ndarotaga give me yone cukura iguvani cukura maita mau matatu na riu kira giatumire thutha mutheri riu connect ri itondu riu mwana onete mutino na agatinio kukuru riu wodi ni kihinda-ini riu kiu ndina mathina macio na suffering mau ri nirio riu ndimu ni acokagira nirio ndaririkanire kiroto kiria na ni ndakirekondete kia muico ri give me yone cukura ri ndonire ndirie ri ya bahati na nitakwari na demonstrations nikwari na githina we nitagwaikagio tia gasi na ndui riu haria ndorire ri twari na mwana ucio
twari nake riu ni ndonire twina tina ndonire twina tina riu tutengerete turite ndimunyitite guoko nona riu tukiurira riu mekora na kina na maundu macio ma hoiho icio no ndirenda gukwira mbere yo ndarotete maita mangi meri oguo kuhandwo ni cukura na ina rohio nginya ria mbere ri ndarotire ndarugamirio ni cukura ndafocirwo kurugira pick up yahitukaga mari na kahiu mendaga gutheca riu ni kiroto-ini mendaga gutheca ngirugira pick up ona magitengerania na pick up yo riu anga ndereba ndaramenya ni kura ndirore atengerie ngari riu ndokirire ndikatika hali iyo ya gutengerio tondu riu ni ndahaica kirai gia pick up na no mandengeretie. So God gave you a warning. Yani ngai ni ndaga kunjira atiriri something evil, very evil is going to happen. So ekondu uguo kodi ekire cancellation icio ndekire ri mono cio wakwa ni gukua giakuire nego tondu ndonagio riu ha kuna hasara itafanyika na ni hasara inahusikana na damu na ni damu yako unaona etono hiyo ni nie na ndirenda kuatakwo ni cukura so marenda go spill my blood no my blood no igwa riu iracoka kumira ni mwana wakwa tondu ni thakame yakwa ndikanona riu ni ndonetio tondu menye accident iyo 11 of her friends makuire eroreire. Unfortunately she could have been there, she could have died no riu ni tondu ni ndakoretwo ndakirugamia maundu macio ri no riu ringi agariu ndiakirugamitie biu ri tondu ni kuri reke nguire mahoya ndungihoya rita rimwe muhia wiciria ati undu ucio ni weke okay ni kuri mahoya hoyaga rita rimwe tu magekika kuri mahoya mangi mendaga ni process utaomba leo uombe kesho uombe next month uombe mpaka hiyo kitu ifanyike. Pray without ceasing. Riu no ko riu ni ri ni ndahoire na ngekehingithia ndu ni ndireciria ndireciria riu no ko ndahingithirio hanini na kahinya karia ndakiri na ko hindi iyo so hingikirugamia gikui no mwana no wona bado thakame no yaitikie nona so gutiri undu munene muhia uguka muturira-ini waku mwega kana muru ngai atakuonetie nego akwaja angekorwo ni relationship yanyu ĩ sawa ukivamio ngai ni agukurehera kiroto maundu mega magiuka ngai ni agukuonia so in fact iroto ikoragwo igikuonia the direction of your prayer life ikorwo igiku direct ukuhoera riu mahoya mahana ukuhoera ki tondu ringi ri ngai ni onete we urorete na guku no ugwati kana kirathimo kina guku so riu ni arona ni wa waste mahoya ma ni waste agakurehera kiroto nigetha akuri direct ali direct mahoya maku nigetha matige ku waste ni kuri mahoya hoyaga umarorie okay ni mekuigwo handu tondu gutikire mahoya makiuragira thi no kwa ihinda riu ri hari undu urendwo hoe nego as at that time nigetha either ndukahitie kirathimo kiroka kana uhote kuepuka mutino uroka no riu we tondu ramenya ri we ru urahoya iundu ingi urahoya maundu mangi nona uguo iroto andu nimagirire gucikua very seriously tondu actually ni ciorada your spirit life yoria guikai dreams are the land of your they are the land of your spirit life so gia na knowledge na ngai amateithie muno magia na knowledge ya kuhotaga ati ungirota uguo ta riu ni ta riu ingirota kiroto ri ni kuri iroto na ni cinikanganyaga biu no thutha wa thiku ithatu ngoragwo menyete horo wakio wothe ukahe uguo ngoro kiroto tu notable no te uguo nyona undu ucio ndingiurekereria ta riu reke nguire nona hindi iria ukuhiriirie breakthrough ya kiundu kinene kana hari undu ubangite gwika na undu ucio ni crucial muno he muturire waku nona na spirit yaku ri ni rendekana ikorwo iri alert muno na ikorwo iheo the muno hindi ria kiundu kiu kiroka nigetha githahio tondu wakira hau no athie level ingi ya muturire kaingi nirio uiguaga mundu ni aragire na sex dream sex dream iko iri ya guthahia ni guthahia uthahe riu in the spirit riu wathaha in the spirit uria o attractaga
irathimo kuma thĩ ya kĩroho nĩ tondũ ũrĩa wĩ sawa nĩ ũrahoya Ngai nĩ wĩrorete maũndũ maku yani nĩ ũkuhanĩire na Ngai so area ciaku rĩ ija so rĩu nĩ irona kila kitu kwa hivyo baraka ikuja unakuwa umeshika haraka naona wathahia ũguo kĩrathimo either gĩũke kĩhanga hau kĩregere hau kana kĩndirĩo kana kĩredirectwo rĩu kĩgere njĩra ĩngĩ ndaihu umune fati emenyerera muno ta sex dream ona okorwo ndũroĩ hakoragwo hena kaũndũ kega karokaga rĩu thĩrĩa nĩ iramenyire rĩu nĩgetha ĩgũthahie rĩ rĩu nĩgetha ũkorwo tarĩ receptive harĩko ũkareherwo sex dream kwanja sex dream ĩrokorwo ĩna maumĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ waruta nona yani no warĩkia ndeto ĩyo aui nĩ ũgwati mũru mũno nĩ ũgwati mũru mũno wagĩrĩire gũkĩra wambe wĩthambe na maĩ wona ucoke kũngĩhotekeka mũthenya ũcio ndũkarie kĩndũ ũtinde mahoya-inĩ ũkũmbe roho ũcio no kanje maũndũ macio nginya ũigue hwaĩ-inĩ nĩ wathera na nĩ ũhũthũ ũngĩ succeed tondũ kaingĩ mũndũ ya succeedaga wakoma ũrotaga kĩroto kĩngĩ rĩu ningĩ gĩa gũgũcokio harĩa I think there's so much kama iroto-inĩ tũtingĩrĩkio mũthĩ tũtikĩtie tondũ producer ndona akĩnjoera guoko nĩ ũndũ wa mathaa next time I don't know next time tũgũthiĩ na rĩrĩ reke tuone ciũria iria andũ mekũria na ciũria na matũrie tũgacokagia accordingly yes in the other show ndeto ĩyo nĩ ndĩronire andũ nĩ maramĩenda nĩguo na no wega rĩu rĩ ngwĩciria niĩ reke tũkinyie hau na njuge nĩ ndakena mũno na njuge nĩ ngũhoya Ngai mũno maũndũ macio twaria andũ mamanyite na mamarutithie wĩra tondũ ndĩna ma nĩ megũteithĩka mũno mũtũrĩre-inĩ wao na mũndũ nĩ akuona dream life yake actually your life is hidden in your dreams exactly nĩ ũkũhota gũcenjia mũtũrĩre waku na kũ-improve na ũndũ wa kũdeal na iroto ciaku ũrĩa kwagĩrĩire niĩ njĩtagwo na Hashon Maina na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722832223 wow tũkũrĩkĩria hau mũroreri nĩ ndĩmwendete mũno tabarĩra ĩyo ndĩhoke nĩ ya gũtwara wega ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda ngakũrĩria next time nyandĩkĩra mwena wa comment section ũngĩkorwo na anything ũtangĩhota kwandĩka hau no ũhũrĩre kana ũnyandĩkĩre through WhatsApp kũhĩtũkĩra 0729 097688 ĩyo namba nĩ nyonaga message cianyu na ndĩcicokagia ona wahũra no nguoya nĩgetha ngakũrĩria kĩũria gĩaku next time ngũmũtigana Pecheta na ndĩmũririkanie twaigĩrĩra all deposit ya 150,000 nĩguo tũkahota gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Kikambala kũrĩa Sultan Gardens mũgũnda ũcio no tũrendia ndũthirĩrĩkĩire biũ ona wathira no harĩ ũngĩ wĩ hau hakuhĩ tũngĩkorwo tũkĩmũtwara ũguo ĩkorwo nĩ ũratuĩte kũigithia kũrĩa Kikambala ndũkaigwe na nganja ũkũ deposit ciringi 150 warania na Madam Phyllis nĩ agũkwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha twakorwo tũgĩthiĩ nawe next week on Tuesday na brot icio nĩguo ihana gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ. Broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland.